so kana kwirikania uria mothe tuko tukurehera na njira ya imwe kwa muno kaida gaka reke turore maria mari ngatheti ni mwirori wa Inooro TV hare hothe uri na Kamau ni okuhe ngatheti iria ukwenda twambie nayo ngikona ngatheti ya mundu wanjira atiri na ni wega mundu agituma message akiuga ritwa nigetha ngakimutambura na ritwa no ndamuona kuria gwa Turukora aretwo Muga wa Maina thengio muno Muga wa Maina aranjira ngure mahuti ma miti metagwo maragara ona maitikaga kuma mite-ini na ndutiri mundu wa metagwo maragara he mundu mwandikitwo wira wa kuhataga maragara macio ona mahuti mau akewira amahatage riu aturaga anegenage ha kwi bosi yake kama gutura hataga haha nginya maragara maya o hindi ni hatire bosi yake muria ukwenda twike atia uria akira bosi tuteme muti uriku ucio uria akine bosi yake munaithana kemadogithio uteme. Haya, na githungu ri tugaga we collect what does tajira na githungu together kucaria kusigara riko kogo gitau better best collect leaves aya anyway ni kumwira ni hesigo go translate kiro direct taruhe mundu anjira atiriri unduire ri ni asili no tuge Mungu hiyo ni asili ya Mungu kogo maundu mamwe ni context mahuti no mahe context na maragara no mahe na context yo yothe ugenda kumihe ni thank you muno ndaragia ritwa riake wajira takwa tiana ritwa Muga wa Maina thank you no ragwa ni maragara riu mundu cio agikinyo ithano atemeke muti agigitema muti kainake muti ugikiehera ha hau rucio he maragara akoya acha kogo ndari wira riu arokire wira acha ti urenge mutira ucoke uke rucio na wira ndagifuta agitema muti uria haria arahataga riu atakire wira muti wakiehera uroroita agiko arandikitwo ni muti uriku uria ni ndanyita arandikitwo ni muti uriku uria good niguo mekire Kiambu haya tuthie ngatheti iriku kugorugana rwaku haria na haria rukurongoreirie ukwenda twanjie na The Standard ngatheti ya The Standard ino iracarerio maundu maria moru ngandamirora kuringana kuma ria Kibaki akuire ri irathio igicaragio kaundu etwire kaundu ga Kibaki no icario karia koru gwetherera mwetherero wandetwo eno tutiagire tumaratwira ati kwina thiri nyingi muno iragari gutumenyithia muthenya uria Kibaki ehitithirio tuko tondu ehitithirio gwina nduma ona ngirora mbica ya Justice Evans Gicheru tuo cio Justice na ni arega kuhuruka ni ahurukire Justice Evans Gicheru ri ngirora na hau thutha ni urona kwina nduma ni kahwaini nti nduma pio ni riwa rigithwa ni kahwaini ni haria thinacara-ini uguo na nuthu cia hwaini ni haria turorete Inooro thaa imwe Inooro hwaini thutha wa matemo hau uguo ni gatagati ka matemo na Inooro thaa imwe haya riu kuratuika atiriri hindino ahitithio niguo bururi wacokire ukiripuka thutha kuhitithio guku ri bururi wacokire ukierupt kana gukiuma ngahiha cia githurano iria ciatumire kugia na maundu maingi muno monekire tungithi page 5 ni tukwena maundu macio mamwe page 5 na ni page 6 ona rimwe ni mahitagia gutwira page turerwa atiriri nini dikana muthenya uyu in fact on a president Kibaki ndari juga ari tayari uria gurika atia kurithie ona thakaga na twana twa mwari kana twa ciana ciake etereire uria kurika atia mundu gwitwo Dr. Alfred Mutua ri na ndetigira Mutua magibanga na mundu umwe wa GSU na mundu mwa KBC marekodi Kivoito akianira results nemwe Kivoito no ari chama ni wa ithurano makira Kivoito tugwika ogwe guku KICC tabe here hari ai tuthi karumu ge kuria basement urekodi result tape riu hinde kwari kwa tape titariu Kivoito ndendaga ogwo tondu na Kivoito ni onaga Raila agicinda Kibaki no Kivoito ndeka muco ni atekerire na magithi makirekodi arangretwo ni borithi ma GSU marekodi na ndio niki giatuma Mutua arekererie ndeto ici iri marekodi ri ni gwacokire kwari na ngucanio andu aria mona Raila ni agwika atia ni agucinda so magitia tepu makineo retario makineo tepu empty no iria yo ri original ikineano ikitwaro KBC negekirwo KBC egekira na tukiona Kivoito akiuga no wacinda ni mwai wa Kibaki na gucinda gwa Kibaki
kwanĩrĩrwo guo ndio cia ndeka 30 ni ciathirire atehitithĩtie ari muharĩrie ikianĩrĩrwo rĩ ni recorded already judge ekuria Gĩcerũ Chief Justice tondu ona akĩhĩtithio na timutugo rĩ nĩngũrikana ngĩona mbica ĩyo kwĩ andũ maingĩ hĩndĩ marakinya harĩa akĩhĩtithio rĩ andũ amwe nĩ hĩndĩ mekaga maingĩraga ũmwe wao nĩ ndĩmũrikana ndĩmuona wega mũno mbica-inĩ ĩyo akĩingĩra na tuge atiriri na no wega kuga uguo kuma hindi yo katiba ya cenjio njeru thutha ucio ri gwetikire guti mundu kehitithio kwina nduma mundu othe arihitithagio muthenya barigici na ni igongona riri haragirio na Kenya makamenya na gwekirwo nginya ngathĩti ni ateng'ania ni arathurirwo ni president elect kana ni governor elect na ni akehitithio muthenya muna na thaa ciganona na andu othe makionaga riu ri mutua ri neho edar spokesman ne ahuriire Kivuito thimu Kivuito akiuga atiriri I will not speak to that small boy. Okay Kivuito akiuga I will not speak to that small boy. That hurts. Yes. Kumbe hĩndĩ ĩyo rĩ John Meshoke nĩ araigua ndeto irĩkũ icio nĩ mwe Meshoke akiuga rehe thimu ĩyo ne thimu ĩyo rehe nipe hiyo simu akiuria Kivuito ate woiga atia umesema nini ate woiga atia Kivuito akigwa mugambo ucio ngania umenya he retorted retorted ni gucokia uru murakaru retorted ogigo mundu he retorted ni gucokia na ngara no igwe gucokia ngara gucokia ngara wapi hiyo meza yako riu hare athi akarekodi area kuregaga ni akuregete akiuga ndangeri na that small boy riu ria Meshoke muri ati woiga atia already I have made the record agiria ki record atundu tubone twega I know tijega ko yani I mean it's good to know it's historical to the page 8 nda to hitha page 8 re ena bicha page 8 tihotuma tuna bicha ya tihotuma gwana tuma page page 6 oh sorry atikire thina gwana tuna bicha page 8 ya atongoria itu our leaders ni twacereirwo mwaka wa 2015 ni twari na mugeni mugeni one wa mumenya mugeni one ni Pope Francis aya katwikire pope ri 20 o hidio akoretwo atwika ndaikarite muno hidio riu ni okite guku gwitu na bicia no mekure State House mena President Daniel Moi President Mwai Kibaki na President Uhuru ni wacio ni bica njega muno nikio ndauga tumionani riu aya Uhuru ari amuna ari okijana hindo nikio andu mamwita kamwana 2015 ndakoretwo onekaru ni mundu ni akinyirie me kwa 60 akoretwo aingira itigo ari na miaka iri wathani ari munini kiuga no ti utongoria riu turakirwo haha atiriri ndugu ya Kibaki na Uhuru na kwende mahitanitie Kibaki na Uhuru ni tuo ture matakire mwena umwe giciasa na ndika ni Mwai wa Kibaki ni waugire Uhuru etwa Uhuru acha Uhuru aciarwo ri ni Kibaki ogire ni etwa Uhuru tondu aciario hindi ya wiyathi ni Uhuru ni wiyathi Uhuru is a Swahili word for independence na Gikuyu ni wiyathi Mwai wa Kibaki ni waugire Uhuru aciarwo aheo ritwa Uhuru huyo kijana aitwe Uhuru na ndeto icio ciko ibuku thomaga kaingĩ retagwo From Charcoal to Gold riandikitwo ni Mutigaire Njenga wa Karume ungithoma ni gukora horo ucio no history on it is Mr. Kibaki is the one who suggested to the founding father that the boy be named Uhuru ni kama une gwenda na gitio gya kwendeketwo ne bica ye how page 9 page 9 ona hena bica nge ndenda tumiro lewe ndenda tugucirio bica ndajimenya gutuguciria bica yo ujire andu acio othe ujire kanira amaririkana ongerera bica-inĩ no ri ona Kenyatta akua ri Moi he muthenya uria I installed ta president kana atukire president ongerera andu acio ongerera kuma haria second left ri ni mundu ugwitwo Mutigaire Jonathan Moi Jonathan ndakuire Jonathan ni arega kuhuruka haya then hena
Uhuru Kenyatta. Aya. Uri ndawone Uhuru Kenyatta 1978. Riga ena kiria afro. Uri Kenyatta 1978. 1978. Ucio mwisho ni Jonathan. Ucio ikona fiori. Ni Jonathan. Tore teacher. Akaumwo ni Uhuru we na jire nene. Jire ni Uhuru 78. Oyo na thuti Jirochino. Dad left. Ucio ni Jonathan. Jonathan. Ule mwisho tutirerwo no. No hana moi ni Jonathan. Haya then hena riri. Jonathan akaumwo no. Hare ndona Lucy Kibaki. Oyo wegatatu wa Lucy Kibaki tutirerwo no. Then hena Mama Ngina. Aya. Ni horo munene. Ketuko keletwo ni Mama Ngina. Heno ni hindira heno ni thutha. Moi agituika during the installation. Akoretwo akwe. Ni we bicha ya. Wow. Look at that. Nikigwiraga gutiri kindu kiega ta history. Good, thank you. Na history. This is how it was. History ni afata muno. Na history no na hii. Uria ni haria tumete, haria turi na haria turorete. Ni bica njega ii muno ini muno ona ndikuria thondekerwo Uhuru tatachokia jimi hau Uhuru tuone Uhuru nona rucio Uhuru ruha ni mwanake pio mwanake ni kijana ni teenager ndaguthite kabaui ndigwiciria Ithuĩ tũtiarĩ kuo nĩ makũrũ gũtũkĩra aya rĩu tũthiĩ na mbere mwĩrĩ wa president Kibaki ũgatwarwo na bara mũthenya wa Jumamothi kuma gũkũ Nairobi nginya kwao Uthaya na tũtiriagiria kumĩra kuona kuona ĩ musafara ũcio harĩa Gĩthũra itumĩre twĩre baba kwa heri kũrĩa Juja wĩteithie kũrĩa hetagwo ate harĩa tuciraga down twendagirio maĩ nĩ anake wĩteithie oguo aheta hau naho tumĩre tũtikũgirio keno tũrũgame twakinya keno ndio magacoka ya Murang'a kana ya kĩrĩa no magere ya Murang'a kana mathiĩ nginya othe we nginya Nyĩrĩ maingĩrĩre rĩu kũrĩa njĩra ya Ithagatatũ kana harĩa rũgongo kamĩtĩ ya kũrĩa Nyĩrĩ ĩraharĩria mathiko maya rĩ ĩratongorio nĩ Kennedy Kĩhara nĩ tũmũrehaga gũkũ akoragwo arĩ permanent secretary in the office of the president aroiga maratanya andũ 15,000 arĩa makorwo Uthaya hĩndĩ ya mahoya na mahoya magakorwo Uthaya approved school grounds matwarwo gũkũ nĩkĩ nĩ tondũ kĩharo kĩrĩa marabangĩirwo gũthiĩ kĩa Uthaya stadium rĩ nĩkuo ndege iria igoka cia helicopter ikagwa na ndegwa mũndũ ũrathiĩ mwena wa Nyĩrĩ ambe bange tondũ gũtirĩ na gũkoma gũkomboretwo guothe nĩ nyũmba nĩ njigithie ciothe Murang'a tũngĩkoma na Murang'a no class na gũkũ ũguo moke jangwani mokĩte no tũthiĩ nginya na kũrĩa tũrorete na nyukie chaka iyo nĩ chaka no tũkome na kĩrĩnyaga he andũ etagwo thĩgũ ndikane thĩgũ kana nĩ thĩgũ tũtingĩaga toro tondũ rĩrĩ tũgĩtĩra mathiko ma mũthamaki by the way toro tũtingĩaga na tikahote kũmenya hururu tũgĩikũrũka Nyahururu no twambate kuma Nairobi gũthiĩ Uthaya ta mathaa maigana no gamerĩ 2 hours aya rĩu rĩ hena rĩrĩ ũmenye crowd borithi mena wĩra mũingĩ wa control crowd nĩkĩo hena gĩtũmi kĩngĩ gĩa gũtwara maũndũ maya approved tondu kuratuika atiriri kuratuika mwiri ucio ni ukuritie uria ugathii ugakinya Nairobi Nyeri road coke divertire handu hetagwo Mukurwa-ini kuma Karatina umite na Karatina uratuhe horo wa riri hindi ya Lucy niguo gwekirwo na ndi ndagathikwo haria Lucy yathikirwo mahoya magakorwo kundu kumwe ũngĩcia magabuata bare ni tondu ndaigua wendi wa president ri wari atiriri athikwo o haria mutumia yake akire atia athikirwo yes no rĩu kũrĩa mathiko-inĩ rĩ kũu gũtigathi andũ mũciĩ gũtikwa andũ moima kĩharo rĩ ona mitha ya mathiko yathira harĩa kĩharo approved rĩ family nĩ ĩkoya mwĩrĩ na tungatĩri mathiĩ kaburi rĩu kũrĩa mũciĩ tũtige gũthiĩ kũgikinyana tondũ nĩ ti kũnene ti rĩu gatĩkĩre ithuothe hau ĩyo nĩ family nĩ heagwo gĩtĩo kĩao kĩa maimagarie mũndũ wao na hiĩ aratarĩa koguo ithuĩ mũingĩ rĩ magĩrĩ tũkarĩkĩrio ũhoro kĩharo approved twarĩkia approved twĩke atĩa rĩu tuinuke rĩu
tukireke family kahurukie President Kibaki. Haya, na waiganira no guo aho ni hega tuthiki page 10. Page 10 ni Kalonzo raria. Kalonzo ri aroigate kurachikire kwina kamiti ya mwanya rathondekirwo ni kiama kia Azimio kana gwatirira Azimio ya andu hithe irio kana mugwanja andu a mugwanja ri nio megwikithia mundu interview na mundu renda gutuika running mate na riu Kalonzo araiga mutingejira njike interview please ona korwo no ukinjaga ri you cannot tell me to apply. Interview ekithagio mundu uiketie irwa ria gwitia wira kana tiguo ndungikithio interview taiketie irwa ria gwitia wira. Kalonzo aramera atiriri mungiaga kuhe running mate it will be difficult for Azimio to get majority votes in Lower Eastern. Ati mwaga ukajo ati da running mate kuria ikamba-ini mukangathirio ni Kalonzo ni akinyete handu akandigithia na ngwiciria ni ekwendwo gwikwo kindu gitagwo study. Kurathondekirwo timu ya andu mugwanja Njoroge. Timu yo ina Bishop Peter Njenga ni wa guku gwitu ndangiriga, Archbishop Zacchaeus Okoth onocio ndangiriga, Senator wa Kitui Enoch Wambua huyo ti mundu wake muno handiraina wake uyu ni wa hau Michael Orua Noah Wekesa ucio na ndiramuonete gukuira Sheikh Mohammed Khalifa na Beatrice Askul Mo ajo no marekirio timu iriku timu ya andu mugwanja na Kalonzo niwe muneani wa Wambua no raneanire Senator Wambua timu neyo rugo coka ninge kunegena no no karigo atiriri ikai Kalonzo endaga ati arakiuga atiriri the Wiper leader said that if he was not picked as running mate, it would be difficult for Azimio to get a majority votes, not only in Lower Eastern, but among his supporters across the country. Kalonzo araiga atiriri ni arumiriria ingi muno ko akirigwa araiga TV tutiraiga ikanasha niwe arauga ati mungia kumuhe gite kia deputy ri ni mugute kura cia ikamba-ini na cia arumiriria yake aria manyagite bururi ni wothe handu aruma. If we were to tell each other the truth, ndugetaure aikone gutukwira nama and everyone in our team knows the right thing to do, na mundu wothe amenye na niyo iragirire gwika, I do not understand why anyone would ask me to apply for the position. Ndikimenya nikiki gituma mundu akiri ogwe eciria ati nini njagire gukorwo ngiuria wira ucio ni tawe ugikithio interview ya matemo ugathomaga nici cia matemo nikarokaega muno kau na ni urutite wira wa miaka mingi igwe truth be told it will be difficult to access the votes in Ukambani. Mwarega kuhe igole arauga msiponipatia hii kitu hamtaweza hata kupata nafasi ya kuomba kura kule kwetu. Riu ri Kalonzo ri wa githijire Kalonzo ri wa mucio kana ni mutongoria wa Wiper ni mundu mwega ri niki kiratuma one tari uyu ngineo andu aya marauga atiriri uri okunengerwo ri nona hathondekirwo timu ya andu mugwanja gukurorwo popularity kana arenda tumwariririe muno atuike popular oguo station cio thiko ru ni wa iraririria kiria yake githiguru tondu ni we kurorwo he is canvassing ru ni mutugo ri kuyu tawo canvassing kwira joyai tunoni ndweterere interview wa mucioka na turonia no we na tigiti wa running mate we nawo turega kuona katuni tigiti wa running mate turonire wikitio muhuko-ini wa president ugo koima hu neo mundu na tukiona kana gatongu gakuhiriire haya tugithie kana acha tutakiriketi na Kalonzo sawa haya anytime okay san tokireki na kadika ugio ndungi no uge tacoka ho ndagicoka ho tuthie ukwenda page 14 Kuracho katiriri no arikana wakiri ugitwo Paul Gicero wikolete igotiri ya ICC ili kuruta wira gwatikire ni atwarirwo kuo nigetha arute wira tondu ni gwatikaga atiriri ni ahuthiritwo kuhaka aira na guthoga wira hindi ya shira uria wakuruhanagia Deputy President William Ruto. Kuracho katiriri ni mwena wa thitango ni rendaga kurehe watho kurehe wira ungi na njira ya ngungo jaji maramwira shira wathirire marera aya maramwira atiriri igwa trial judge Maria Samba dismissed an application by the office of the ICC prosecutor to introduce new evidence without calling any witness to back up such evidence, ruling that the attempt was too late in the day when the case had already closed.
rumatigwetekerio kurehe uironge rukogo gutuo kuringana uria kurari na kuratiko cio ni uhotani hari mundu gwitwo giceru no hau kona ine niho ngwendaga unjire tondu ni mugukorwo na mundu gwitwo Ndegwa Wahome kana hindu kwenda kuongerera acha tuthi Nyandarua rucini ru tukona speaker Ndegwa James Ndegwa Wahome ne ukatwarie Njoroge tondu muthuri uyu uri ni aranegena ni muhitirie agire na kucinda tigiti wa kiama gya CCK chama cha kazi na akiriha ciringi 500 correct nigetha ahuranire gite kia governor wa Nyandarua already ari ha mbeca icio ri 500 kiama gya CCK gitongoragio no ni Moses Kuria gugituika riu ninge kiama no gitigo support mundu wakio yo support mundu ungi wa kiama kia UDA imagine na hani kiaria na ni moire mbeca cia Wahome macoka mamukanjira tigiti riu Wahome ni kiothire gwatura ibino ya ciama gugithitanga na ukinyeria riu ri ni ara ni rekio kene gutwira haria uhoro ukinyete niguo tondu arauga ku ni kwaguo na kuratika ni thite igoti-ini na agacoka gathi gwi tribunal tondu agerie kwaria na kiama giake gia CCK ri kigutarika kuragithia atia ndi akirutire mbeca ndi akirihire mbeca mugicoka mugani na ni ritho ryanyu kuria mutikukororanie mukurora ona ngoturi omwe no mwe wa Kenya Kwanza ri tondu Moses Kuria riga mego support kiarie badilisha meta CCK uguo ni kuga atia Njoroge wa githinji taru muthio macindano ma memerekia to supportia memerekia station ye gina we hau na ni wanyu na niwe witu na ginya ni uturihite live tugwikira live kama muthina mihano miega thengio hau githe ndo akiona hena no rekio ke yari niguo kio katumuria cieria riu nation ina iratuhutiria mariko na njira ngui nation iratira uhoro wa uria athuri eri William Ruto na Raila Odinga marario ni mutwe ni undu wa riri wa meguthura running mate tondu Kamau to tu marenda ona mari andu mundu marenda no kwina kindu kireto competing with interests no tigane andu makerigwo ri thirikari ko inene muno Njoroge thirikari to gite kia president na to gite kia deputy president thirikari ni njarie riu ni kiorona hakuratuka ni gukugia na chief minister nyafara nigetha wakiaga akoni Kalonzo agikia gutuika running mate ri agituika nyafara ya thirikari akorwo ni kuria kwa kithure kidiki agiaga gutuika ri agituika nyafara yake na nikiona maundu maya mandaga solution ya maundu maya ari thini wa BBI hare hera gwa corona prime minister na deputy prime minister ni undu ri wa maundu maya murona tha ici tondu andu ayo the ri ni marenda gite kiriko na gite giki ni kimwe gite giki ni kiu ni kimwe kia deputy riu ha ni ho BBI yokaga nigethe iki ati tukiwa these mashindano maya maingi na ki tondu tari uri but can we all be leaders tutigituika no wona ndina andu akwa marandinde konani taru Kalonzo mwamuima guguthia atia ona mwahe Kalonzo gukie gumonge urenda kuikamba-ini so I think let's all muramuhe ki ni na andu akwa Njoroge ri thini wa thirikari ya Kenya ri ndiha let's all agree to be led ketwitikire gutongorio tondu reke ngwire Kamau korwo ciringi ino ya Kenya iumaga kuria ni gaya na guothe bururi ni guti mundu ngiria ni ndiha thirikari ni yanyu na ndina ndumiri ona ni gogo ngugitia ndina andu milioni 2 muraneki adocio milioni ndina andu milioni 5 muraneki tareke tuyuria atiriri a Kenya mathina matatu maria makorwo namo ni mariko tweheretie utongoria ni utongoria ni umwe wamo ha ni tweherie utongoria turwaga niki ni undu wa resources resources horo ari taru mu Kenya wothe angirihirwo githomo ri na arihirwo gima wa mwiri ri na akirwo bara na heo mai ma kunyua ri mangi mothe to ni arathukuma kweta gwikira maundu macio kwitukira ki mbeca iria ararengo igoti cikaga yo kuhitukira tiguo ndiraiga atiriri itakigaya gwega ko ndigaya gwega ti mundu yo kuhitukira tiguo ndiraiga atiriri itakigaya gwega ko ndigaya gwega ti mundu ngira ri cigaya gwe siasa ni cigaya na hau no power ri so the problem is our leadership ikigaya ori ndakenda mundu witu ho asa we should have a commission ya allocation commission yo ko bonu ni andu cio magathurwo ni a siasa ni cio maundu maya mothe wa githinji witu it's politics hau niho turana uri heru gukira karani tondu riri you see the problem ni riri korwo mukenya maundu mathina maria mothe enamo
nĩ mahingĩrio ona ikorwo agĩkeria kũrora no harĩa rũgongo ona tũtiregeta kũmũhingĩria no nĩgetha maũndũ mau mahingio rĩ makahingio politically nĩgetha bara yakwo rĩ kwanyu gĩthũngũrire nĩ siasa nĩgetha iria kwanyu nĩ siasa ihũthĩkaga njoro gako ndirahĩtia na ndirege kama tondũ rĩ tũkoretwo na ambunge mĩaka 60 tũkoretwo na president makĩria mĩaka 60 tũkoretwo na andũ acio akũgaya indo icio tũkoretwo na KRA mĩaka ĩyo yothe na mathĩna marĩ okuo if not even more na matigũthira akiona koguo we are looking for a solution mathĩna nĩ mamwe na ithu koguo solution nĩ ya kũrehe ũtongoria rĩ kana gũcenjia ũtongoria rĩ ti solution nĩ solution rekei tũthondeke itĩ tũkiue thĩna ũyũ no no rĩu kwĩna ruo rekei tũgĩe na itĩ ici rekei tũgĩe na itĩ ici nĩgetha andũ maigue maiganĩire na nĩgetha kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo inclusivity tondu Njoroge tanjira atiriri taru ri tugiga o kabira gena president ri tungithie miaka igana taru andu aikamba-ini ri tungithie miaka mingi na gutingithie uguo tondu ari ingi neo maika taru andu ikamba-ini ri twarie mari magacama ri power image korwo andu ikamba-ini ri matiri na thina wa mai matiri na thina gya kuria matiri na thina wa thibitari mathina macio maninagwo mathina mau maninagwo na kwetukira power manina kwetukira uteti taru ngirora Kiambu ni kwega ukira kuria kungi thiini wa Kenya why and that is a problem we have nigituma Kiambu ni kwega ukira gwitu Nyandarua kama ngukwe muhiana tondu ndina ndeke mwe tu nigetha tutikitike kwanyu barabara iko nginya Ijore Mukururo gatagati barabara njuru muno ya kuma haria na ndiratira ngiandikirwo kuma haria hang'angira nginya ikino turage negenagirwo o muthenya na no thekendike kwa rizo cia gwitu ndikero ndiari cia gwitu ukana thituro kore we niwe mutongo ukira andu aria ngethe mwinao ni thina wamba tondu mathina mothe ni wori kuaga no mungigaya na inyuothe gutike mundu othe na kindu and if we tunginina tungigania mbeca citu cia Kenya kona ciothe cia bururi wega equally maguti mundu gioka kuga ati nigetha igaya ni equally ni siasa ikahuthika Njoroge ni siasa ikahuthika koguo ri tuigire nya bururi metha-ini tuongerere ite tunine thina uyu ite itakiriagu acio itu wa atiriri niguo ndiroria atiriri taru ona gituhe giti Kiambu for example ri no nduna twikira maundu maria meko uri utongoria ucio tiguo no mucio waiganire ika mutongoria we waiganire ika tatua mata macio tatua power hau hani ko guthaka ni ungihera andu aitu barabara njega uhe andu aitu githomo uhe andu aitu ugima wa mwiri no maherera rega ria kuruta biashara ni andu acio niega riera riega riuka ni siasa tunona uria guku Nairobi gwaturaga mande machozi mathirire niki tondu wa wigwa na uria wokire ni siasa ithia na mbere taru ni haituma munene ako ni kuheana ite ta njoera mundu umwe tu uhere hau one gicagi tu gigicenjia power power akiri tu amatua ndirarega na uguo akiri tu matua ndirenda power yo basi ona yokari isolve mathina tondu atiri bata ukorwo na power na mathina maria ngukwiraga maria mari ru power yo yokari ni nyu ru muingi mufuate ucio waneyo power eriku amusolvera mathina tarekei twambe tuongerere tuti twambe tunine thina uyu tondu nie na andu akoni ni ndocira maikarite no na ndocira maikarite makena stress makirigwo guneu it can't guneu thimu itihoraga ciao na tukire tugicokereria tukurora ngathiti ya Daily Nation tondu na maundu maingi muno mega mangituma tuthomere ho na tuthio na mbere na kuhiga tutikoragwo tutoi maundu mothe twina kama tukenaga hindi ya mwiroreri ona yo raturora tugicokereria tukurora ngathiti ya Daily Nation tuongerere tuti hari iguru nundu wa andu aya Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana.